Good morning, tugacokereria oro ringi tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na nĩ thengiũ ni undu wa gukorwo ukicagũra Kameme TV ikereka ringi ria gukorwo twina unduire witu twakorwo tukiarĩrĩria maundu megie kirumi na kuri na andu aingi muno makoretwo makiuria uhoro wa kirumi kia muciari kingi kunyita atia na kwina kirumi gia kwaria na gia gukira na ungiuma atia thutha wa kurumwo tondu kuri andu aingi muno marumitwo nginya ciringi yake ndigwatagirira guoko acionaga ũguo cithiĩte cinyuĩte rũĩ cithiĩte gũthiĩ ndũngĩteithia nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa mũciari na andũ aingĩ matirakũrana atĩ nĩ kĩrumi tondũ andũ nĩ mateanĩrie ũndũire witũ no nĩ atĩrĩrĩ ona ũteanĩrie ona wĩiguĩte wathomire gĩthũngũ mũno ũgĩtuĩka mũndũ wa digital no gĩgũkũrũmĩrĩra koguo rĩ ũngĩruta atĩa na nĩkĩo twĩna Mũtonyi Mr. Mũtonyi wangĩcire kengũire kĩrumi kĩa mũciari nĩ kĩũru na tiga andũ marauga atĩ nĩ mahonokire and magika ati ore othe mekire na magitikia na magithoma no guthoma na maita maingi ona uthoma ibuku ukagwa ni ndathomire gutire mũndũ tarĩ mũthomu ukoguo ri kuguo ukagwa ni ahonokire no mane atiriri ta thoma kirikaniro we uthomaga ki kirikaniro tondu we muthomi niguo ukore riri mutumia atagwo ki Rebeka Rebeka atwarĩirie mũriũ mathĩna maingĩ mũno Rebeka ni uria watwarirwo gwithe aciarĩte ciana igĩrĩ Esau na Jakubu Esau nĩwe warĩ mũkũrũ niguo Jakubu nĩwe warĩ mũnini niguo kirathimo gitigagirwo uria mũkũrũ gĩko kĩerwo mũkũrũ no rĩrĩ tarora wega haha kone ũgĩkũyũ-inĩ rĩ Esau angĩatuĩtwo kũ tondũ mũkũrũ korone we nyina korone we Rebeka ri Esau ngiamũtuire ũ Esau ũngiamũtuire baba wa mũthuri nĩguo nake Jakubu baba wa mũtumia wanyiru wĩ mũkĩ koguo rĩ mũtumia ũyũ rĩ atwarĩrĩirie kĩrathimo gĩtunywo mwana ũrĩkũ igĩtwarĩrwo ithe ngenengerwo ithe nĩ kwĩyenda ka mwene kai wa mbere atari wake one tondu atuĩtwo kũ ati tondu atuĩtwo gwa ithe kwa mũthuri katendete mũthuri wake ici ciara akenda ũ ithe koguo rĩ erire mwana wake atĩrĩrĩ ithe augire atĩrĩrĩ Esau thiĩ ũndehere kĩ nyama kake ũguĩmi waku aruta wĩra kũguĩma nake ũngĩ arĩ mũrĩmi nona ũyũ wa kũguĩma rĩ agĩthiĩ kũguĩma akĩaga nĩguo aga rĩ acokire oka rĩ akorire ũ akorire we kũrathimane no nyina wa mwanake rĩ nyina wa mwanake ũyũ rĩ nyina wa Jakubu rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ thiĩ thĩnje kagondu nĩguo mũciĩ kwenda kagondu ehake kĩ ehohe nĩgetha thoguo ahutie igue tarĩ kĩ guoya wa Esau na guoya wa Esau nĩguo ithio kamũri na mũthuri tarona ndiũkana na mũthuri tarona wĩna maitho tarona amwĩrire atĩrĩ ndakũhutia ndĩraigua kĩ ndaigua guoya ndĩraigua Esau no mwario ti wa Esau nĩ wa Jakubu ti wa Esau kai wagutie na ihenya atĩa amwĩrire nyuma na mũnyaka tondu kirathimo no kuhutia amura kanua koige ithe gwe ndaka atia ndakurathima okire nyina nake aramwira atia mwire hiuhana ihenya mwirange akimwira atiriri Esau akira nyina ui ndaya kunyitwo nĩ kĩrumi nĩ twakuhenia baba bas kihuhe kĩrumi hau hena kĩrumi no igwe kekere ithu turauga nĩkĩa mũgĩkũyũ ona kĩrathimo gĩtigĩũkanagia na kĩrumi angĩkorwo no arathime ithe to arume no arume akimwĩrire atĩa ore muga akĩ ngingo ĩkĩ mwena shingo upande tondũ nĩigua guoya nĩ Esau no mwario no ndakĩiguire Safaricom araugire ũrĩ gũthagia thimũ yaku ndakĩ na maongeo na mazungumzo yako ukamĩra atĩa hingũka hũĩ tondu kanua kena hinya wa maundu mothe niguo koguo mutumia ucio erire mwana wake amwirage na ihenya nigetha muhenie nigetha arathimwo nake mathina make ri thoma kirikaniro ndikaniki nikiambĩrĩria 47 thoma kirikaniro mathina make mambĩrĩirie hau ma Esau ma Jakubu
nginya kũndũra arutire wĩra maita maigana merĩ nĩgetha one mũirĩtu nĩgetha one mũhiki mathĩna make mambĩrĩirie hau mũini wa rũmba rũgire atĩrĩrĩ nĩ ata baba witũ ekire ũyũ ngũtũra ndĩhaga na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ indo iria njega nĩ iria ene tondũ ona mũndũ ũcio nĩ wa tene ngĩtaramenya nĩ atĩa baba witũ ekire kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩa ngakinyĩria ciana waganu wa maithe mao rũciaro rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ nginya rwa kana tondũ kwĩna kĩrumi na nĩkĩo tũrenda kwĩruta no rĩu rĩ ndĩraigua andũ marauga atĩ ũngĩnyua ũcũrũ mũhiũ rĩ kĩrumi nĩ gĩgũthira Oyo coro mohiyo. Oye kana kirumi githire. Oya kanua ri. Ati kirumi ngiaka atia? Niguo. No ndithi ndugutuoni uria githiraga. Ne hau no tondu kuri andu mena irumi ciana ciao mundu akagia gatona tukakua geciria ati ni uciari ati agaturage na guku ogwa ndagitari wari andashu. Wari andashu. Magake agakwanyu ciana ciekaga ati maundu maingi. No mbere ndaya ri ndukireke ndimwire ahure thimu mwire hura thimu mwiroreri na nigetha ukorwo gicokerio atiriri kwanyu niki mwerirwo na mungihota gukorwo mukiuma atia twetereire thimu na ni join tugukorwo tukinengererio thimu na nigetha turie kirumi mundu umaga atia tabatia kumba uguo tamba kuingira kiingiraga atia kiingiraga atia kuingiraga riri na njiro ndakwira atiriri ya kurega undu uwi na ya ukararia tarora mutumia ucio gwitwo Rebeka ni oe ndangihota kurathima u niwe ndangihota kurathima mũriũ koguo rĩ ahũthĩrire u baba wao ahũthĩrire ithe mwana wake ahenie ithe ucio ti ungumania wa akirathi kĩigũrũ ungumania koguo rĩ mutumia ũyũ rĩ nĩ oĩ nĩ areka ũru tondũ kone ũyũ nĩ areka wega rĩ ndangĩetĩkĩrire ndangĩheire mwana wake mataro macio niguo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũciari na ti mũciari wothe nĩ mũthuri nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa mũciĩ ũcio mũthuri nĩwe na kĩrathimo arĩ na atarĩ nĩwe wĩna kĩrathimo mũkũrũ kana mwĩthĩ ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo gĩaku na nĩwe wĩna kĩrumi gĩaku Mary Shix aroria atĩrĩrĩ no ũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kwaga kũhika kĩu nĩ kĩega etwo Mary Shix Mary Shix tauga Shix no ndũngĩhota nĩ ũndũ wa kĩ Shix nĩ ũndũ wa mwanya tauga Mary Shix ya K na S hapana uga Mary Shix Wewe kugwa aya Mary Shix nĩ oria kĩũria kĩu haya tugithie na mbere nigukorwo ngikwira kwa kuhika kwa kuhika njira niambie atiriri wauga atiriri uingiraga niki uingira kirumi-ini niki waingira kirumi ni kwaga kuigua ni undu wa kwaga kuigua ukararania na ukararania kumena guthura na kunyarara kumena guthura na kunyarara twaye thimu hello we mato niĩ wa Ngeci kuhana atia gũkũ gũtirĩ na ũru ũkĩrĩrio na thayũ njũkĩrĩrio na thayũ no kario ka Januari ũyũ mũtonyi mũtikiaranirie mũtonyi wĩ mwega thai Gĩkũyũ kĩingĩ nĩ ndĩ tũreruta ngeithi icio ũnjakaga mũno mũtonyi nĩ kũrerwo ũgĩkũyũ-inĩ mũno kana nĩ gũkĩmenya kana nĩ gũciarwo na kĩo rĩu rĩ niĩ njiguaga kĩrumi ngamaka tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte ta kĩrumi na mũno kĩa mũciari nĩguo na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũno no ngorwo ngĩkĩrĩra mũno kũmathĩkĩra na kũmahe gĩtĩo gĩkĩru nĩguo na Wangeci ndaigua woria na hau ũguo thĩiniĩ atĩrĩrĩ kana mũciari wene rĩ no arume mũndũ nĩguo nĩ ndiramenya mũtonyi hau acokire gũcokeria atĩa nĩegũnjĩra rĩu niĩ hakwa reke njuge gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte ta kĩrumi no ngũragia atĩrĩrĩ kĩrumi mũndũ nĩ atigĩrwo kĩrumi kwa njĩra nguhĩ mũndũ nĩ ahĩtĩirie ithe rĩngĩ mũndũ nĩ athire akĩhũthĩra kĩrĩa ahũthĩrire na rĩngĩ akĩra ithe ũrĩa amwĩrire nĩguo
ngoria atiriri mundu tocio angikorwo na kirumi ta kiu ri agithia kihuthira manga one tuge ukihuthira manga agioka kwaria nga akihuthira kindu ta bangi agioka agicinura ithe niguo kwa bahati mbaya ringi akirakara kira kindu agiikia ikigutha baba akirakara muno na akimura we oguo weka no ugekwo guo atajua hajui na riu thina haria ndironera na ngoria mutonyi ri kirumi giki no githi githondekaga ngathi uria wanjika no guo gekwo na akekwo oguo ni ciana ciake niguo nacio ciana ciake cigekwo guo niguo ndakuria atiriri uria kingithira na ngoria atiriri hindi yo mundu aruma ringi ithe kana amucokeria ri nake ithe akoretwo arumite baba wao niguo thengio ni egutwira we Sami ageci yo ndi mwega Sami ni uhoro manake aga niwe witagwo Sami wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru niguo no muthenya wa thathĩ to nĩ ndĩte Kameme TV mũno ngĩkĩenda gũkĩrĩkania na marĩtwa ma Gĩkũyũ ngetwo Gĩcũkĩ wa Ndegwa niguo ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Njoki na nĩ njigaga ndĩ mũigua na aingĩra andũ a mbarĩ ya Mbogo na nĩ ngĩkenaga mũno tondũ o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũtonyi witũ mũthuri thayũ rĩu nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa kirumi niguo na nĩ matondũ ononeire nĩ ndĩronire ka video karacakirĩtaga thĩinĩ wa social media mũtumia akĩruma kĩrĩa kĩake icinũkaga ena thĩna mũingĩ mũno ũkona araruta nginya nguo akamerĩrwo thiĩ-inĩ wa nĩ ndamũciariwa o nĩ ndamũtena ndikamwenda tene na tene rĩu ngwendaga njũrie mũtonyi atĩrĩrĩ tondũ gũkũ taũni nĩ ũkoraga ithuĩ nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno ũgakora rĩu niĩ tani mũndũ ũgwĩtwo Samtech example atĩ mũtũrĩre nĩ kũhihinyana ũkahihinyana na ũrĩ na twana nĩ ũrathomithia ũkona rĩu nginya mbia cia kũinũka rĩ nĩguo ndĩaga hihi mũciari angĩthiĩ auge atĩ wecoka ona kũu na ti kwenda rĩ kĩrumi kĩu hihi no gĩũke gĩkũnyite na ndũraga kũinũka atĩ tondũ wĩ nacio nĩguo ũraga kũinũka wangĩci tondũ ndũrĩ na ũrĩ na twana na nĩ ũrathomithia ũkona nginya cia kĩratũ nĩ iraga hihi kĩrumi kĩu mũtonyi rĩ nĩegũkwĩra reke tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩa mbere kĩrauga kĩa mĩrĩ rĩ aroria atĩrĩrĩ atĩ kwaga kũhika no ma nĩ atĩrĩrĩ turauga atĩrĩrĩ akorwo Mũgĩkũyũ tukia nyũkwa tukia thoguo tondũ mũirĩtu he hĩndĩ kinyaga nyina akamũrora na ritho rĩa hwaĩ mũirĩtu he hĩndĩ kinyaga nyina yũngĩaga person akuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waga anĩho tugaga atĩrĩrĩ angĩcitugire mũra na mũndũ ti mũra na hiti thiĩ kwĩ mũndũ o ũrĩa wothe ahana tũhana gũthura weka atĩa wahota gũkorwo ahiti hatirĩ thĩna no nĩ atĩrĩrĩ kũmenya werũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũũtinda kũmenya werũ nĩ kũũtinda tarĩu niĩ njũĩ Nairobi tondũ nĩ ngoragwo ndĩkuo aingĩre acoke oke na ciana atĩrĩrĩ oka na ciana rĩ ndaugire atĩrĩrĩ ndakwĩrire gũtirĩ mũtumia ũciarĩte gĩthayo nona no rĩrĩ ndakwĩrire mũtumia mũndũ mũrũme angĩaga kũgĩa gũkorwo hikarĩtie rĩ ekagwo atĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ mũcakwe ahakagwo mũhu mũtumia nĩwe mũcakwe mũtumia nĩ wekĩrwo mũcakwe nĩguo nake eka atĩa akahakwo mũhu haya kĩũria kĩu kĩngĩ haya kwaga atĩrĩrĩ mũthuri nake matu nake anjũria atĩrĩrĩ nĩ kũmenya Gĩkũyũ kana nĩ gũkuhĩrĩria kana gwĩka atĩa atĩrĩrĩ guota mwaki nĩ gũcera matũ nĩguo no nginya ũkuhĩrĩrie no wende kũmenya ũndũ ũrĩkũ ũyũ witũ haya tũcoke rĩrĩ kĩrumi auria atĩrĩrĩ kĩa mũciari wene kana no gĩkũnyite na hau nĩ tũraugire atĩrĩrĩ mũciari nĩ mũciari mũciari ona mũtumia ũtarĩ mwana nĩ etagwo na rĩtwa rĩa mwana ũrĩa angĩagĩire ũkaigua rĩu wetwo wa Karo wake no rĩrĩ aretwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire tondũ nĩ mũkũrũ ũrĩa twathiaga ũkona mwana ona mũndũ mũkũrũ aingĩra
bathi akarugama niguo tigo mothe murauga atia ati ni umuriheire giti kuma Nairobi guthie Mombasa na he mutumio kumagira Voi haya koguo kirumi ni kirumi haya Gesami toka Gesami auria riri ati ni ndaga guthie mucie na ndena tigiti turauga atiriri utari ndari niguo reke tuthome kiuria kingi kiharia thiini wa social media na nigetha tukorwo tugithoma mubi akakiorwa kiuria tiri hai wa Ngeci na Mutonyi ithuĩ turamwirorera ithuĩ turerwo ati kila mtu agietwa na tuna nie ndena twiri na ndire muthuri na miaka ni irarega na ni akuire mami witu njike atia hai wa Ngeci na Mutonyi ithuĩ twerirwo ati kila mtu apate watoto wanne nie ndena twiri na ndire muthuri na miaka ni irarega na ni akuire mami witu ngwika atia ni kiuria kia mbere ndikiuka hai na mundu ungi wina kiu nikio kiuria na ni twaritie horo wa riri wa kuriha thiri ni hwari na tuigana ena twiri no miaka imeenda kidogo ni tirukite no riri mahitia ni mau ni make no riu ri tondu atuite nako atire tugaga atiriri gutire ndo mwana uyo no ithe wa mwana uyo ni nyina ni nyina kau ni ndarekia ndaciuna rukomo niguo turikiriria tondu kurikiriria tweterere kiumia kiu giukite tume kirumini tumere uria makauma kiumia kiu gitokete ri niguo tugoka kiriri kirumi kia Ngai tutingirite niguo kirumi kia Ngai niguo no kiugo kia muico atiriri ngucokeria ucio mwe atiriri mwana ni mugeni wa moko kiu ni ko kiega mwana ni mugeni wa moko wa Ngeci mwana ora gwetha kuheo nu na ndari na muthuri atiriri gikoro kiu gite atiriri ni nie tiri ndiroiga ni gikoro kirauga atiriri mbeu ya kuhanda ndeimanagu Ngeithio winuke thank you muno Mutonyi Ngai wa moyo kurathime tuonane muthenya ucio ngi akiriguo wa mwambiririo tutwithie thank you muno mwirori wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na ithui na riu ni kirekeregeria gukorwo tugithi thiini wa funny clip kana ithekaniria umuthi na nigetha tuigire thiini wa social media ndukaneire na ndukanemete Ngai ni akwendete muno makiria wihuragie jijaze mtu wangu wewe ni wa nguvu na ucheze kama wewe Njitawa Ngeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.